tũroka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Jehova Ngai, gũkũhoya, gũkũgoca na gũkwĩra nĩ thengio. Nĩ ũkoretwo na ithuĩ kiuma kĩu kĩrathirire Jehova Ngai, nĩ ũtũgitĩrĩte na nĩkĩo watũkinyia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Twoka tũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwambararia Jehova Ngai, twoka gũkũgoca na tũgĩka ũguo Jehova, twakwĩra wĩikũrũkie Roho waku mũtheru oke athamake thĩinĩ wa gĩkoro gĩkĩ, tũkĩambĩrĩria na tũkĩrĩkia Jehova Ngai, twerekereria na kũrĩ we, na nĩ wega-inĩ na ũtugi wa Jesu Kristo kũhoya na gũcokia ngatho. Mabuku-inĩ maitũ ma thara, karatathi namba 1 hau gatagatĩ-inĩ: tembũra Ngai ngoro cianyu na mũtigatembũrange nguo cianyu, mũcokerere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ wa tha na ndahiũhaga kũrakara, na nĩ ahiũirwo nĩ ũtugi nake nĩ eriraga aiguithania ũũru. Karatathi namba 2 hau kĩanda: ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũtikamahi, na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa ũnene o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: ithe witũ mwene hinya wothe, ningĩ wenda mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgatũrũra ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ na merirĩria macio, nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ, na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno. Tondũ wake ĩtĩkĩra atĩ gũtũma thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kwĩna watiga waganu wake atũre muoyo, na ningĩ waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha imenyithia ciĩrenda wake arĩa maherete makirwo mehia mao, no okiragĩra na akeheria mehia marĩa othe maherete nama, na ningĩ arĩa metĩkagĩra wake mũtheru matarĩ mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe Roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtathiraga, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũnyitanĩre rĩa Mwathani. Thamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhũmie mũthenya ũcio cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai wa gũtũhonokia, ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Handũ ha kũina venaiti ĩyo ĩ hau kĩanda, rekei tũmiuge. Ũkanitũnĩre Jehova tũkenete, twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia. Tũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe athaburi tũkenete, nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe i moko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake na nĩwe warĩũmbire, moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkai tũmũhoe tũmũinamĩrĩre na tũturĩrie ndu Jehova mũtũũmbi, nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũũmia ngoro cianyu,
o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe. Ningĩ makĩndurĩria na makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu. Kamĩrongo ĩna. Ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta ndakarĩte ngiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Tuikare thĩ, tũigue tũgĩthomerwo ithoma rĩa mbere. Nĩngũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma kũmi na igĩrĩ. Namba cia gũtara nĩ 1287. Aroma mũrango nĩ wa 12. Tondũ wa maũndũ macio, ariũ a Ithe witũ rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra, igongona narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩguo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa ũmwagĩrĩire. Na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio, nĩguo mũhotage kwĩmenyera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, na mũno marĩa mega, marĩa mangĩtĩkĩrĩka, o marĩa makinyanĩru kũna. Tondũ wa wega ũrĩa ndakinyĩirio nĩ Ngai rĩ, ngwĩra mũndũ o wothe wa gĩkundi kĩanyu atĩrĩ, nĩ atigage gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩtua. No rĩrĩ, agĩage na meciria matarĩ ma mwĩtĩo, kũringana na ũrĩa Ngai ahete mũndũ o mũndũ rita rĩake kĩũmbe rĩa wĩtĩkio. Amu rĩ, o ta ũguo tũrĩ na ciĩga nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe, na ciĩga icio ti cia wĩra mũthemba o ũmwe, no taguo ithuĩ, ona gwatuĩka tũrĩ andũ aingĩ rĩ, tũrĩ o mwĩrĩ ũmwe nĩ ũrĩa tũgwatania na Kristo, tũgagĩtuĩka atĩ mũndũ o mũndũ no ta kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Ningĩ kuona atĩ tũrĩ ahe iheo iria ciumanĩte na wega wa Ngai, o mũndũ akaheo mũthemba wake mwanya kũringana na wega wa Ngai ũrĩa agairwo rĩ. Nĩ wega akorwo mũndũ ahetwo wĩra wa kũheana ũhoro, mũndũ ũcio nĩ aũheanage kũringana na ũrĩa wĩtĩkio wake wĩigana. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtungatanĩra, ũcio nĩ erutanagĩrie o gũtungatanĩra. Ningĩ akorwo nĩ mũrutani wa ũhoro, ũcio nĩ arutanage. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtaara andũ mekage wega, ũcio nĩ ataaranage o ũguo. Nake mũndũ ũrĩa mũheani indo nĩ aheanage na ũtaana. Ũrĩa wathanaga nĩ athanage na kĩyo. Ningĩ ũrĩa ũiguanagĩra tha nĩ ekage o maũndũ make ma tha o akenete. Wendani wanyu nĩ ũtuĩkage o ũrĩa ũtarĩ wa ũhinga. Ũndũ ũrĩa mũũru ũthũragei, naguo ũrĩa mwega rĩ, mũkĩũrũmagie. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Kwaya tũhei rwĩmbo. Oh
tuiname na iguru tuge maundu maria twitikitie. Nijitikitie hinya wothe Mungu wa iguru na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa Mungu mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire kwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩndĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru Kathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha, tũnyitanĩre ihoya rĩu rĩa Mwathani hau. Ithe witũ igũrũ, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ithuĩ twagĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani itũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Tũigue tũgĩthomerwo ihoya rĩa mũthenya. Karatathi namba 57 nĩ mũthenya wa kiumia wa 10 thutha wa ũtatũ. Ngai we wonanagia makĩria hinya waku ũtangĩtarĩka, ũkĩiguagĩra tha na ũkĩiguaga kĩeha nĩ ũndũ wa mathĩna ma andũ. Ĩtĩkĩra gũtũhe wega waku wa kũigana, nĩgetha ithuĩ tũgĩthiĩ na mĩthiĩre yerekanĩire na maathani maku, tũhingĩrio ciĩranĩro ciaku njega na tũgaĩrwo ũtonga waku wa igũrũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũthiĩ na mbere tũhoe nĩ ũndũ wa kũheo thayũ nĩ Ngai. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe nĩgetha Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe tũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩa tha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoere president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na minister ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩri wa rũrĩrĩ rwitũ. Na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe abathii a kanitha na andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Twagũthaithĩra bishop aitũ na andũ arĩa othe maroragwo maroho ma andũ, ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩrie na mũtũteithie Jesu Kristo atĩo. Kahinda kega atumia tumĩre haha tũgoce mwathani. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa atumia, atumia tumĩre haha tũgoce mwathani. Ndũmĩrĩri
Thank you.
kwagĩrĩire igũrũ nĩ tũtoretie through hinya waku mwathani ũtwarane hamwe na ithuĩ kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩrĩro kĩega Jehova nĩkĩo nĩ ũtũiguaga twagũthaitha tondũ nawe nĩ ũtwĩkaga maũndũ ma magegania ke mũthenya ũyũ ũkorwo na riri Jehova ithuĩ tũtirĩ hinya no woka gatagatĩ-inĩ gaitũ mwathani nĩ ũgũtwĩka maũndũ ma ũtugi kĩneana arĩa maratongoria mahe hinya gũikia moko-inĩ maku ciarĩ ndĩ ũrĩa ũrutĩte wĩra mũritũ mũno kiumia kĩgima hamwe na andũ ake aheage hinya aheage kĩĩrĩgĩrĩro na matikananoge nĩ gwĩka wega nĩ ũndũ mwathani wĩra waku ti wa gũkomba ona hanini ona nĩ ũrĩ mũcara tondũ mũcara tũkuona gũkũ thĩ igũrũ nĩ thũmbĩ tũgathiĩ kũiria thank you mwathani nĩtwakena na nĩtwakũgoca na nĩtwakwambararia nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũcio mwathani witũ amen nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya amen nĩ kahinda kega ga kũnyitwo ũgeni tũikare thĩ tũhoreire tũigue tũkĩnyitwo ũgeni nĩcia andũ akwa thĩinĩ wa mwathani hĩndĩ mũgeithie na ngeithi njega cia mwathani witũ Jesu Kristo mũrĩega rĩngĩ kai tuge God is good and all the time and that is ona rĩu kũrĩ o heho Ngai no mwega na arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ Elia Dean na handũ hathuri a kanitha kamweke gaka reke inde kĩmũnyite ũgeni inyuĩ mũkĩte gũthoma na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ti itherũ eigue harĩa hagĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia twakinya hau nĩtwendaga kũmenya kana twĩ na ageni moimĩte nja ya Palace nĩgetha marũgame na igũrũ magĩtũgeithie na ithuĩ tũmahe ngeithi ageni kuma nja ya Palace akorwo nĩ harĩ marũgame na igũrũ mũthĩ people handũ hangĩ aiko atumia arĩa me harĩa nĩ marona kana he mũndũ no matwĩre na arĩa mena harĩa nja mangĩona hena mũndũ no matwĩre nĩgetha tũkĩmwĩtĩkĩrie auge o kaũndũ people wandeni ũmũthĩ handũ hangĩ no arĩ within mwana ũcio ndirona ta harĩ mwena ũyũ wa ũrĩo na gũkũ nĩ harĩ Rahabu kũratuĩka gũtirĩ endwa akwa nĩ wega up to now kinya hau tũkinyĩte nĩ tũkũgatha Ngai mũno mũno makĩria tondũ nĩ mũrakĩona matha ũrĩa magemete mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ mũthenya wao na maũndũ mothe nĩo maratongoria tũgakĩgatha Ngai nĩo kũheo mũthenya ũngĩ mwerũ wa mwaka ũyũ getha nao manyitĩrĩre hau na mathiĩ magĩka maũndũ mao na angĩkorwo harĩ ũndũ mangĩenda tũmateithĩrĩrie na nĩ matwĩrĩte rekei tũmateithĩrĩrie na ngoro njega na ngoro ĩiguĩte na njokere o rĩngĩ mũndũ aheanaga kĩrĩa nakĩo heana na wendo na ti itherũ nĩ ũkũrathimwo gĩthũngũ kiugaga God love a cheerful giver ũguo nĩ kuuga atĩ Ngai nĩendete andũ arĩa maheanaga makenete
koguo ti itherũ waheana ũkenete we wetere kĩrathimo mũhunjia witũ karibu sana ũrĩ ũmwe witũ na ithuĩ Ngai nĩagũtũmĩte na ciugo njega na nĩ ũkũrehere ciana ciake. Thank you once again nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Thengio nĩ gũtũnyita ũgeni wega. Tũkwenda kahinda gaka tũhe kwaya meke presentation yao. Kwaya tafadhali. Sawa. Tumahũrĩre rũhĩ rwega, nĩ matũinĩra wega na mĩgambo mĩega. Nĩngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrĩega. Bwana asifiwe. Tũkũgatha Ngai tondũ wa mũthenya ũmũthĩ wa Mothers Union Sunday. Na tũkwenda kuga Ngai no mwĩhokeku maũndũ-inĩ me mothe tondũ Ngai ũcio nĩ mwega. Kĩrĩa tũkwenda gũthiĩ tũkĩmũririkanagia nĩ atĩ ona rĩu twĩikare twĩhũgĩte na twĩmenyerere nĩ ũndũ wa COVID-19. Ona thirikari waigua nĩ ĩroigire matatũ rĩu ikuo ũrĩa ikwenda gũkuo ũrĩa ciakuaga. Nĩ ũrĩa economy ĩhana. Na rĩu no mũhaka twĩrute gũikara na COVID. Na rĩu nĩ wega kwĩmenyerera, kanitha tũgaikara wega ta rĩu haha ndiramenya nĩkĩ gũikarĩtwo nĩ andũ ana haha gĩtĩ gĩkĩ. Na nĩtugĩte twĩgũikara itĩ ũguo.
twetekere kuika protocols ya twagi ni kuiga tugekera mask wega kahumbira maniuro na nigetha twimenye haria tukota kumenya nake Ngai arute wira na tuthi tukihoyaga ni undu ona andu aria marwarite na tuthi tukimathaithanagira kuri Ngai. Tukwenda kumenyithia gikuo kia Francis Mwangi Mworia kana Baba Shiro ni wa itura ria Ndendero. Andu ni maracemania na arata maracemania Ndendero hakuhi na Hashivu Moya Primary School o muthenya thaa 8 ni undu wa kumahoya na kumomeriria. Igongona ria mathiko rigakorwo rucio Jumatatu mweri 9 mweri wa 8 thaa 5 Kinangop. Handu-ini ha family ni Pastor Arthur. Mukumenyithia gikuo kia Las Lavizda formerly wa UN Habitat. Mutumia wake ni Veronica N Laviza uria wikaraga kama house Ndendero Junction. Arata na andu a muci ni maracemania ni undu wa mabango wa kuharĩria mathiko oro muthenya wa mathiko ni mukumenyio thutha mathiko magakorwo Lang'ata Cemetery na ni undu wa guteithania na mitaratara ya COVID-19 ni murorio umutumire uteithio na Dr. Elizabeth Kioko. Namba yake ya thimu ni 0721 580197. Ni murona giteo muturehere mahoya muthenya wa umuthi ni mwandiki Moses Mungai Kamau wa Kiviro. Kiumia nitwa mwirire uhoro wa guteithia kana kuruta guthi na mubishovu extra mile na tukimwira kadi ni ciguthirite githomo-ini gia Githungu tutiahotire gukorwo twina kadi na ndamwire tukurehe kadi icio muthenya wa umuthi na koguo kadi icio ni nguria mena cio mathi nigetha matwarire Kristiano na hati ha kuringire mundu kwiyendera gukinyukia na mubishovu ikinya rimwe kana mairo emwe ni undu woteithio uria bishop ekwenda gwikira kanitha mahinda maya. Ni kadi ne one ndamwirire hena tukadi twiri kadi gaka kamwe gaka ni ugutigwo nako no wikirage kirekaniro giaku nako gaka kangi ni kwandika ivataro riaku riria ukwenda ivataro ngienda kuhoerwo gaka na bahasha no shoki na wandikite ritwa riaku na ngiri imwe kana uria Ngai guteithia gukinyukia na mubishovu. Koguo migwina gĩa na andũ nigetha mathiũke kũrĩa Kristiano na ihenya tutikwenda gũte mahinda matumia nigetha tuhote kũhe bahasha icio tũgĩteithiokie ikinya rĩu mwathani tũteithana mubishovu an extra mile ni ũndũ wa ũkũria wa diocese mahinda marĩa bishop egũkorwo eho kana kĩrĩa agatiga. Koguo mĩguĩ gũkũgaya mwĩkange ũguo na ihenya amwe moke gũkũ thĩinĩ acio angĩ mathi kũu thĩinĩ nja gũkũ thĩinĩ mĩguĩ gũtirĩ mũndũ we wiki ndũnagaĩra andũ mehahunjia ndigwĩrio ngaĩre ahunjia ndũkwandĩkĩra mũndũ bahasha rĩtwa ũkwandĩka rĩtwa rĩake karatathi-inĩ ũrĩa akua bahasha. Kwaya no mainage rwĩmbo secretary thiĩ ũteitha andũ aya tondũ mĩguĩ ndanagaĩra andũ aingĩ. Kwaya no mũinage rwĩmbo tũgĩthiĩ na mbere ũhoro ũcio. Nigetha no harĩa arĩ nigetha eke mũndũ he guoko mĩguĩ gaya mwena ũyũ ici ingĩ gũkũ thĩinĩ no mũndũ ũmwe gũkũ thĩinĩ mũndũ he guoko na igũrũ harĩa arĩ
Thank you muno acio moya ona wacoka waigua ati ni uguteithio ni mwathani ukwenda kunyitana mu bishofu gukinyokia ikinya ni undu wa project iria mwathani akumuteithia hindi no eho uigua ati ni ugwika uguo twina mweri wake wa kanana na nginya mweri wa kenda wona mbeca ciaku no urehe thiini wa ofici kuri secretary na nigetha cirekondwo na otogo ndoiga kau kamwe ni ugutigwo nako no kau kange wandike ihoya riaku riria ungienda indo icio iria igitwarwo ngai no kuri bishop no ari banga uria mahome kuhoyo na no njui no tukurathimwo ni tukuria aria mena gicunji gia 10 na aria makome na mbeca cia mwako na mundu ukurehete gucokia ngatho na no marugame mundu na gicunji gia 10 mundu ina mbeca cia mwako na oyo ukucoketie ngatho onake no arugame tukihoya na no wega tugathi tukonaga uria kurekwo riu mwako ni turanyuranjirie guthario riu miti na tondu thiko ni ikinyite na nigetha riu kwanjiri kwambatio mahiga rocio ni turacokeria ngai ngatho tondu wotungata ucio ngai agiturathimira thothe tukuruta indo cia wira wa ngai na ati ngai atwiraga tutikaga kindu tondu wa kumurutira aria makina gicunji gia 10 aria mena gicunji kia mwako no cio gucoketie ngatho no marugame na iguru nigetha tuhoe nikiwe nakio utaheirwo ndirende nakio itaheirwo manya uhane ta utaheirwo gocithagia ngai na kiria winakio ithagie na yothe ndinakio mwiri na meciria ikugocithagie we mwathi aria megwikira pay bill ni nyandike hau okorwo ni gicunji gia 10 ugekira account gicunji gia 10 kana ni development ukekira development rekei tuhoe indo ciothe njega ciuma kuri we ngai na warikia kuhe mundu ni mwatha gicunji gia 10 gicokio nyumba-ini yaku nigetha nyumba yaku ige na muthithu na nyumba yaku ni haria mundu arithagio kiroho thengio ngai ni undu waya aria mwathani umahete na mwathani ni marugama tondu ngai ni meharirie gucokia gicunji kiu nyumba-ini yaku twahoya riu mwathani magithi gwika uguo ngai mahingiri uria mwathani wiranite ngeria muone kana ndikumuhingura ndica cia na iguru ndimwehereri cianangi na njoke ndimuhingure nyemuongerera ingi nyingi ngai magika uguo makinyirie kirathimo giaku ngai ona aria magiko marugamite ni undu wa gicunji kia mwako tondu ngai ni ukoretwo gituririkanie twambate kirima-ini tukagire miti nigetha twake ngai ona witikire ngai kumarathima na nigetha ngai the witu nyumbere turaka mwathani yarikire ngumo na gucokerere aria mwathani ngai the witu ucio ukurehete gicunji gia gucokia ngatho onake mwathani no gitumi kiria gitumire oke gucokia ngatho amukira gicunji giki ngai nigetha mwathani kireriri no goci kuri we mwathani na ningi athia gigwika ukimwika maundu manene nigetha ona gingi cia gucokeria ngatho riu ciothe ici kureho mwathani cieturanira wira-ini waku thiini wa nyumba ino wira uria iguthi kuruta ritwa ria kuri gocwo na rikumio guku na kuria kungi ingihuthirwo na makiria nao monage wega waku na utugi waku kimarathima makimana magicoka ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu kwaya no mainage rwimbo no maikagie andu maikagie indo ciao nigetha tukinyithie ikinya riu ringi Bye.
Mwathani agocwo. Mũrĩ kanitha. Na nduta nĩ mwega ena thĩ wa Jesu. Ndirĩ ndacenjia rĩtwa no nduta wa mũciri na Jesu nĩ Mwathani, nĩ ahonoketie, nĩ atuĩkĩte ũteithio wakwa makĩria mahinda maya. Mahinda maritũ mũndũ ũtarĩ na Jesu ti itherũ nĩ kũritũ, no niĩ nĩ nduĩte itua rĩmwe na rĩrũmu rĩa gũtungatagĩra Mwathani ũcio na kũmwenda na ngoro yakwa na makĩria na kũmũtungatĩra na mwĩrĩ wakwa na indo ciakwa, nĩ tondũ indo ciothe ciumaga kũrĩ we, nĩwe ũhete. Nĩkĩrĩ mwega ndĩ mũhonoku ata mahinda maya. Nĩ nderwo ndũgame, ati niĩ mũnene mũno, inyuĩ nĩ inyuĩ anene, niĩ no wĩra mũraheire wa gũkorwo tungĩaria na ngĩmwĩra ũrĩa tũgwĩka. Ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ wa atumia, na atumia tũrĩ agoro. Tumia twĩiraga nĩkĩ na nĩguo tũrĩ andũ a bata. Ũiye atumia twĩmbe, ĩni atumia twĩmbere, tumia twĩmbe, ĩni atumia twĩgoro. Tũrĩ andũ a goro atumia, nĩ tondũ tiga nĩ ithuĩ tũkorwo tũnyitĩrĩire. Tikĩrĩ gũthaka mũno, tũmire tondũ nĩ makĩmenya athuri okĩra rũcinĩ oimagara agũtigire ng'ombe, ciana, na agĩkinya ũguo nĩ agwĩtiria gĩa kũrĩa, na ingĩmuma nake mwakinya ũkiuga ingĩre nyũmba nĩ agwĩtirie cai, makĩruga atĩ cai rĩ ũkĩrugaga gĩte mwenja nake na muma ngari-inĩ nake. Nĩkĩo tũrĩ a bata, tondũ ndagĩka ithano akĩnina nĩ aũnyuĩte, ndagĩka ithano agĩthira ciana nĩ irĩte. Tũtikĩrĩ a bata atĩa? Tũrĩ a bata. Nĩ talent wiki itũ, mũthĩ nĩguo climax. Thutha wa kũruta wĩra wa twarutire kiumia kĩu gĩothe, Mwathani atũtongoretie na atwĩkĩte wega. Ti itherũ nĩtuonete Mwathani. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie wĩra ũyũ mũthenya wa Juma, tũkona nginya atumia ndigwa, tũkona atumia tũgathiũrũrũka tũgathiĩ mĩciĩ, na ũmũthĩ twarĩkĩrĩria. Ngai witũ nĩ atwĩkĩte wega, tũtingĩ complain tondũ nginya kũrĩa guothe tũcereire andũ nĩ tuonete ũhotani wa Mwathani, na tũretia hinya kuma kwĩ Ngai athiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na gũtwĩka wega, na nĩgetha tũgĩe na mĩrimĩrũmu. O torĩa njugaga atĩ mũtumia angĩkoma bũrũri wothe nĩ wakoma, mũtumia angĩkoma itũra nĩ rĩakoma, mũtumia angĩkoma nginya nyũmba nĩ gwakoma. Tũkĩrĩ atumia tũrera tũhoye na mana Ngai nĩ agũtũhoneria bũrũri witũ, nĩ agũtũhoneria na tũcoke kũihũra kanitha ũrĩa tũraikaraga mbere. O tarĩu ũguo tũrĩ o tũthiĩ matatũ-inĩ tũihũrĩte, twĩre Ngai ũguo tũrerirwo nĩ thirikari, na matwĩra ũguo ihinda rĩrĩa gwĩ gũthũku mũno, matiga Ngai atũroria na atũiguĩrĩire tha, tũtingĩteithio nĩ mũndũ, tondũ ihinda rĩrĩ nĩrĩo kwĩna thĩna ũrĩa mũnene gũkĩra ũrĩa ũrarĩ kuo. No tũrerwo tũcoke matatũ, tũthiĩ tũkuĩtwo ta makũnia ũrĩa twakuagwo, no Ngai witũ nĩ egũtũiguĩra tha. Nĩ egũtũiguĩra tha nĩkĩ? Twarũgama na Mwathani, twahoya Ngai. Okay, ti niĩ ngũhunjagia, Mwathani arogocwo. Kwĩna mũhunjia witũ, karibu sana Mama Isaya, Ngai akũrathime na kiugo kĩrĩa Ngai akũhete ũtũrehere. Nĩ njũĩ nĩ ũkuĩte indo nyingĩ mũno cia gũteithia athuri na gũteithia atumia. Ĩna anake arĩa me gũkũ na andũ arĩa anyinyi, ithuothe twakĩenda kũihũrĩrwo nĩ tũinũke tũrĩ ahũnu na tũgĩe na kĩndũ gĩa kũrĩa matukũ marĩa tũgũtũra muoyo-inĩ ũyũ, tondũ ngoro citũ ingĩhũta ithuothe nĩ twaga thayũ, no ngoro citũ ciahũna. Tũrĩonaga nyina wa njaũ tũkaiga nyina wa njaũ aikarĩte wega, no hĩndĩ ĩyo nĩ Jesũ tu arĩte, ti kĩndũ gĩa indo cia thĩ ĩno, tondũ ndĩngĩkorwo na indo nyingĩ atĩ itarĩ na thayũ wa Mwathani no tũhũ wa tũhũ. Koguo nĩ kaba kũrĩa Jesũ tũikare tũmũrĩte na tũmũhũnyuĩte na tũgaikara maũndũ mega mũno. Mwathani arogocwo. Mahinda maya ndamwĩrĩte nĩ mũgũtũhe indo nĩgetha tũthiĩ na mbere na project citũ, na nĩ ndĩrakĩmenya nĩ mũkĩte mũkuĩte,
ngerekia go treasure ngiri haha Rahab tondu ndirenda Rahabu areherwo mbeca ni atumia othe moke murehere Rahabu mbeca na nigetha tutikendeke wira ucio wa matha tau tutangira na mbeca tutingahotie kuona andu aria turonire no tondu mutuheaga nikio turonire kindu ya guthie tukionaga andu aria akoro aria ninde na turahotire guthie micira Ngai atuhotithirie Rahabu ni okire na gikabu kiigwa haha Wasiru akaba ndehe gikabu kiu haha ndokokie mathaa matire mwenda witu muno no ni tukurutaira ni undu wa Mwathani na ni kiria Ngai akuhete ndukaigwa kuhinyiririo ndukaigwa kuringiririo ni mundu kiria Ngai agukuhe uturehere nigetha turute wira wa Mwathani Ngai amurathime mugika uguo atumia ni mangiukirite Njoki wa mweha ni ungiukirite atumia ni mangiukirite turehere murehere Rahabu na nigetha tuthie na mbere na wira wa Jehova thank you na nile ciothe mutuhete ni ndacokia ngatho muno ona ria mwokire atumia twethie kwa mutungatiri Ngai amurathime na mwike wega ni tondu ni mwokire na hinya na wendo munene biu tutikiheo rwimbo atumia makirutaga kwaya tuhei rwimbo chorus akaniria ta etadudha ne dumanane peresieruru ihana maiga nyumetadu kuhoya Kesina ko garama kadete yuine siakwa yei haru Rakinya dia neja negamatana ayo tira Ro, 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 aquí ya
gũcokeria atumia othe ngatho nginya ona athuri nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra atumia aitũ, tondũ atumia wĩra wa mũrutĩte wiki ĩno nĩ tuonete wĩra wa magegania mũno. Ngai wa muoya mũrathime tondũ nĩ mũheanĩte na kwĩrutĩra kũnene mũno, ona nginya kuma haha gũthiĩ nginya Kĩmende kwĩna mũtungatĩri witũ. Ngai wa muoyo atũhe amwĩkaga maũndũ mega. Na rĩu niĩ nĩ ndĩrahete mbeca kũrĩ arata akwa na nĩ ndĩroganirie kĩndũ 10,200. Mwathani agocwo. Amen. Thank you Teresa. Nĩkĩo Teresa Teresa njakuĩte ũguo. Thank you mũno. Ngai arathime mĩhuko ĩyo na arata aku. Tondũ Teresa nĩ agĩikara thĩ nĩ ehera. Rĩu ihinda rĩrĩ niĩ arata akwa ta makainĩ athuri, niĩ nĩo twĩ ndũgũ nao, na nĩ ndĩmeraga mũno wega biũ atĩ ngenaga mũno tũkĩaria na athuri tondũ nĩo makoragwo makuĩte indo ciothe. Rĩu athuri rĩ mũtigĩũke mũrehe nyina njaũ mbeca, niĩ ndĩrenda mbeca. Athuri a kanitha mũrĩ arata akwa, athuri othe moke mũndehere mbeca, nĩ tondũ tũrute wĩra ũyũ na tũtungate matha. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana iria nini, arĩa othe tũrathiĩ rũgendo, nĩ twĩtuĩta Joshua na andũ ake. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai. Ona inyuothe mwarega Ngai, rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ, aingĩ matirĩ na tigiti na matirĩ na irio cia maĩ cia kũmacenjia rũgendo-inĩ. Akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ. Ona inyuothe mwarega Ngai, arĩa othe tũrathiĩ rũgendo, Ngai kĩrĩa nao mũtigatũme rĩngĩcanio, mũtiganĩrio hamwe nakĩo. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai. Ona inyuothe mwarega Ngai, arĩa othe tũrathiĩ rũgendo. Halo. Hena mũthuri ũngĩ mũrata wakwa, baba witũ, baba wa Nduta, ndinakuona, ũkaũndehere, twarĩkanĩte nawe tondũ nĩ ũkĩũĩ ndĩkĩrĩ mwarĩguo, nĩ wa irigithathi. Come here, bring me some money. Makai gũciarwo niĩ na ndĩtĩa nĩ gũciarwo ndĩ wa irigithathi mũno makĩria. Thĩ wa Nduta, Ngai akũrathime. Thank you so much. Thĩ wa Nduta nĩ atũhe ciringi 20,000. Na niĩ ndĩ na athuri marahete arata akwa, nĩ ndĩmwĩrire niĩ ndũndũgũ na athuri, ndĩmeraga nĩ ngenaga makĩruruma, ngaigua wega, na niĩ nĩ ndahetwo ciringi 10,000 na nĩcio ici. Thank you mũno. Nĩ twarĩkia hau. Ngai wa muoya mũrathime. Mĩhuko ĩyo ndĩkage, na nĩgetha hĩndĩ ĩyo na inyuĩ mũndũ agĩa bata wake. Ũngĩka
ngai muthenya wa muthi ma ngai agaguthiira na gakuhe. Thank you and God bless you. Na murwo nĩ tũgũcokereria mathomo maitũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwĩruta ũhoro wa matanya, na nĩ tũgacoka kiumia tondũ kĩamũro kĩ hakuhĩ nĩ kĩa mweri wa kenda, mweri 18. Koguo andũ arĩa moka marutaga ũhoro wa kwamũrwo twambĩte kũhurũka magoka kiumia thaa 3 tũgakorwo o harĩa tũraikaraga tũthiĩ tũkĩririkanagia ũhoro wa matanya maitũ. Ngai wa muoyo mũrathime mũkĩgĩa na kiumia kĩerũ, na hĩndĩ ĩngĩ ya matheo ĩngĩ Ngai nĩ egũtũkinyanĩria na nĩ egũtwĩka wega, nĩ egũtũgitĩra, nĩ egũtũhonia tũgakorwo tũrĩ ho ithuothe. God bless you so much. Nyina mwendia sorry, twĩna mũgeni ũngĩ kũrĩa kũraihu bũrũri wa mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ, na nĩ atũmĩte nyina mwendia. Sorry, nyina mwendia nĩ ngĩariganĩrwo. Nĩ arona etagwo Esther Wambui. Ngũkuhĩrĩrie rehe Mathenya goko kanitha ũngĩtũmwo ũrege gũtũmĩka macio nĩ mehia. He mũrata witũ wa Mothers Union na nĩ mũrata wa nyũmba itũ mũno mũno, na ingĩrĩ hau ciarĩ ndĩarĩ ngĩcaria kanyamũ, no tondũ nĩ ndĩratindĩkĩtwo nĩ mwĩrĩ ngĩkĩmũkaĩra na agĩtĩkĩra, na nĩ mũrata mũno wa Mothers Union no ndarĩ hakuhĩ na aranjĩra ngũgeithie Charity. Rĩu etagwo Esther Wambui na nĩ aranjĩcaririe kĩndũ hana ti kĩndũ nĩ mbeca. Nĩ gũkĩrora cigana atĩa na ũgĩciamũkĩre na ngatho. Matha ona mũtikũhũrĩte nĩ hĩndĩ tũkũhũra. Ici ciaringa ta makai kũndũ gũtarĩ ngi, bũrũri maya matarĩ ngi matirĩ ngi, ona ĩtagwo atĩa, na nyenje gũtirĩ. Ngwĩciria maiguaga rũgano kana magaciona kũrĩa mĩtandao-inĩ. Wambui akoretwo kũrĩa mũrĩmo, akorwo Britain, na nĩ aramũrwo nake Mothers Union, nĩ aroka wiki ĩno ĩngĩ nĩgetha amũrwo atuĩke mathaki, na nĩ atũhe ciringi 20,000. Wambui wĩ harĩa ũrĩ, nĩ njũĩ nĩ ũratuona. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega, na thũkũme nyingĩ biũ ũrĩme biũ biũ, na nĩgetha ũgatũikagĩria kĩndũ wĩroga nginya mamu wanyu cũcũ wa mbũgua, cũcũ wa Kĩniũ. Mwathani nĩoĩ atĩ onake nĩ arutaga wĩra, nĩ atungataga matha, na nĩkĩo ũroire ithenya rĩu rĩa mamu wanyu, na nĩgetha ona ũtungate matha. Ngai wa muoyo akũrathime wĩ harĩa ũrĩ, nĩ njũĩ nĩ rorerora. God bless you and your family mightily. Amen. Thank you muno. Ũguo nĩguo Ngai ekaga kũrĩ andũ arĩa mamwĩtagĩrĩra. Mbarikiwe, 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 mbarikiwe sana. Thengio mũno Ngai atũre amuonekanagĩra. Rĩu nĩ kahinda kega ga kũrĩithio kĩroho, na kwaya no mũtũhe rwĩmbo nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Kaire hamwe na Jesu akĩenda kũigua ũhoro wake, tondũ watugi wake akĩheo wĩnyia, na niĩ nĩngũikara o harĩ Jesu na ndĩnyie mũno na ndĩnyie. Mariamu nĩathire
mwega mwathani nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtwenda nĩ ũtũringaringĩra watũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩgetha ũtwarĩrie tũmenye ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara nĩgetha tũtwarane nawe twahoya hingũre matũ maitũ ma ngoro na nĩgetha maũndũ marĩa ũrenda mwathani tũmenye ũtuĩke wa kũreka tũmanyite na tũmarũmĩrĩre nĩgetha tũgatũrania nawe ngĩaria kiugo gĩkĩ Ngai ndakũhoya ũhũthĩre njari ũrĩa ũkwenda no ti ũrĩa ngwenda nĩgetha ciana ciaku ituĩke cia kũrathimwo na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twĩtĩkia amen. Ona rĩu nĩnyonete ũhurũko harĩwe ngoro yakwa ĩkaiguĩra mwago wa wendo waku ndainama magũrũ-inĩ maku harĩa thĩ itangĩnyona irigĩra muoyo wakwa na ũnjĩkĩre hinya njĩkĩra hinya njĩkĩra hinya tondũ wa wendo waku mwathani na tondũ wa tha ciaku ũreke ndikae kũhotwo nĩ thũ njĩkĩra hinya. Mwathani arogocwo marĩtwa makwa nĩ Sara Wanjikũ wa gĩta wa Mũnanga twĩ ndũgũ mũno na Jesũ kuma mwaka wa 67 mweri 24 mweri wa 8 mwathani akĩngora kĩnjĩra njarahũke ndige gũkomerera nĩgetha njũkĩre tũnyitane tũtwarane nake nĩgetha ndamũtungata ndamũtũrĩra akahe muoyo wa tene na tene ihinda-inĩ rĩrĩ ithaa rĩrĩ ndĩragatha Ngai nĩ tondũ mwĩhĩtwa ũcio ndirĩ ndagarũrĩra na nĩ ndĩrakena nĩ Ngai ũcio ũtũrĩte andũ handĩte wega na ndirikanagia no aroka hĩndĩ ĩyo mũndũ onaga ta honoka ta mwathani egũka mathio hĩndĩ ĩyo nĩ ngũgatha Ngai nĩ tondũ ndiũĩ nĩ harĩ na ũtungata njĩtĩire na nginya hau nĩ ndĩrera Ngai niĩ ndingĩhota itarĩ nawe na kũrĩa hotete nĩ hinya waku niĩ ti wega wakwa tondũ niĩ ndirĩ hinya no twĩ nawe wanjĩkĩra hinya nĩ ngũhota gũgũtungata na ndwarane nawe na ndũe mbara ĩno nĩgetha nduĩke wa gũtoria nĩgetha ngaheo muoyo kiugo kĩrakwĩra tũgũkũ ti gwitũ gwitũ nĩ matu-inĩ ona gwathakara atĩa na tũkwende atĩa nĩ tũriuma kuo tũrĩ agendi na hĩtũki na nĩ ngũkenera Ngai nĩ ihinda rĩrĩ ndetĩkirio ndũgame haha puruvĩtio na mũtungatĩri nĩgetha tũgayane kiugo kĩrĩa mwathani athiĩte agĩtũheaga atumia tũrarĩ nakĩo kiumia kĩu gĩothe mũndũ nĩ njũĩ nĩ aragĩthomaga o mũthenya na Ngai no egũtũteithia nĩgetha ona kiumia gitũ gĩathira tũhote gũthiĩ na mbere tũgĩthagumagia ciugo icio nĩgetha ngoro citũ cia kuona ciĩkĩrwo hinya tondũ mwathani witũ ndarĩ hĩndĩ egũtũtiganĩria twehanda wega na twarũgama nake tũtegwĩthombocania mwathani arogocwo kiugo kĩrĩa tũthomeirwo nĩ nyina wa Thiong'o thengio nĩ gũthoma wega kiuma thĩinĩ wa Roma 12 Aroma kamũhari kaigĩrĩ tũtigwĩthoma rĩngĩ tondũ nĩ tũthomeirwo niĩ nĩkĩhotete ngoro yakwa na rĩrĩa ndĩrathoma ciugo icio ndĩrera mwathani baba reke ciugo ici irute wĩra thĩinĩ wakwa ndeithia mwathani ngarũra kũrĩa njũrĩte njokia njĩra tondũ mwathani ona rĩu no ndĩrirĩirie gũtwarana nawe nĩ tondũ kĩratwĩra tũtikae ona hanini kwĩhanania na andũ a gũkũ thĩ tũtikae gwĩka kana gũikara na mĩthiĩre ĩrĩa ĩrathio nĩ andũ a thĩ ngoro citũ tũreke mwathani atuĩke wa gũcirũgamia atuĩke wa gũcigarũra atuĩke wa gũtũthondeka nĩgetha tũhote gũikara ũrĩa mwathani witũ atwathĩte meciria marĩa mwathani atũhete tondũ nĩmo mathuguthaga ũru na magathugunda wega Ngai aratũririkania tũreke mwathani witũ amatherie amathondeke tũthiĩ ũrĩa arenda tondũ mwathani aroiga nyũmba yake nĩ ya watho ona kũrĩa tũrĩkagwo kũrĩ ona watho angĩkorwo nĩwe tũkwenda gũtwarana nake tũhanane nake twĩke ũrĩa arenda tũmwathĩkĩre na nĩgetha
tukorwo twĩ ciana ciake nake akorwo e Ngai witũ na ndarĩ hĩndĩ egũtũtiganĩria ona hanini. Nĩ ũndũ ũcio nĩkĩo tũkĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa othe mokĩte Ngai witũ aromarathima na kiugo gĩkĩ kĩhande nĩgetha tũhote kũrũgama wega tũrũĩrĩre ũhonokio witũ. Maũndũ marĩa Ngai arenda tũmenye mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maingĩ mũno, tũtingĩhota kũmagweta mothe nĩ tondũ meciria maitũ Ngai nĩonete ti matheru, ngoro citũ nĩonete itirathugunda maũndũ mega, na agathiĩ agĩtũthaithaga agatũthaitha mũno nĩgetha twĩcirie ũrĩa tũgũtwarana na Mwathani, twĩcirie ũrĩa tũkũmũthikĩrĩria na gwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ tweka maũndũ mega nĩ tũgũkinyanĩria kũna na tũtwarane nake na atuĩke Ngai witũ na ithuĩ tũtuĩke ciana ciake. Ciugo ici ciaririo nĩ Paũlũ hĩndĩ ĩrĩa ataraga akristiano, tondũ nĩ ihinda rĩakinyĩte makoya ũhoro na ũhũthũ, makahana tarĩ kũmenyera kamũtugo. Toguo tũroka kanitha, mũndũ agĩũkaga kanitha no ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũraigua thĩinĩ waku, ũgokaga tu ũkainaga tu na kiugo gĩtiragũteithia na nyĩmbo ici itiragũteithia, ũgathoma kiugo kĩa Ngai na gĩtiraingĩra wega, ndũrakĩgwatĩra wega nĩgetha kĩrute wĩra thĩinĩ wa ngoro yaku. Na Paũlũ nĩguo arorire akĩona na ageragia gũtara akristiano arĩa marĩ hĩndĩ ĩyo, akamera mamenyerere mũthiĩre ũrĩa marathiĩ naguo, mamenyerere ũrĩa Ngai endaga, ũrĩa Jesu Kristo atigire athana. Jesu Kristo athire wega, kũrĩa guothe agereire hatirĩ handũ tũmũrutaga mahĩtia, na nginya ona ndagĩka ya mũico onoragwo ndarĩ ũndũ oigire omoherwo tondũ matiũĩ ũrĩa megwĩka. Ndiũĩ kana no tũhote kuuga ũguo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ tũraremwo nginya nĩ kuohanĩra tũhiũ na tũrĩa tũnini, na akĩmaririkania akĩmera mwĩtĩkĩre gũtuĩka igongona rĩkũrĩtwo, tondũ gũkũ ti gwitũ, gũkũ nĩ kũhĩtũka tũrahĩtũka. Rĩu mũndũ amenyerere nĩgetha ngoro yake na meciria make matherio nĩ Ngai ũyũ, nĩgetha ahote gũtwarana nake aikare ũrĩa Ngai arenda, nĩgetha nake Ngai atuĩke wa kũrũgama nawe. Twagĩrĩirwo nĩ gũtĩa na kwenda andũ arĩa tũkoragwo nao, arĩa mũratwarana nao, arĩa mũriganĩtie nao, andũ arĩa othe mũrarutithania nao wĩra, arĩa magũkuhĩrĩirie. Nĩ tũrathaithwo mũno tũmende, na ũrĩa ũtarĩ na hinya wa ngoro wa wĩtĩkio tũkerwo tũmũnyitĩrĩre, tondũ ti ithuothe tũkoragwo twĩ na hinya wa kũũmĩrĩria maũndũ. Amwe nĩ mahotagwo na arĩa angĩ makomĩrĩria makahota kwĩhanda wega. Ũrĩa wĩ na hinya anyitĩrĩre ũrĩa ũtarĩ na hinya, tondũ gũtirĩ mũndũ Ngai atabatairio nĩwe. Rĩngĩ nĩ tũikanagia mũndũ tondũ nĩ ahĩtia, tũrerwo tũtige gwĩka ũguo, tũmwende na tũmũnyitĩrĩre nĩgetha ongerere wĩtĩkio wake ona wendo ũrĩa wĩ naguo, na thutha ũcio rĩ atuĩke wa kwenda Ngai makĩria na kwĩhanda wega. Tũhana andũ me kĩharo mateng'eranĩtie, mũndũ angĩkĩgwa aikare oro hau, rĩu ndarĩ hĩndĩ agatuĩka arĩ ihenya-inĩ, no mũndũ nĩ agũaga na agokĩra na agathiĩ na mbere na agacoka kwĩrwo nĩ arĩkirie, na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega gataranĩrio na arĩa marĩkirie ihenya rĩu. Ihenya rĩrĩ twambĩrĩirie rĩa mũciĩ wa gũthiĩ mũciĩ-inĩ wa igũrũ, tũtingĩhotana. Mũndũ e wiki ndũngĩteng'era wĩ wiki, tũrerwo tũnyitane, tũtwarane twĩ hamwe, tũmanĩrĩrie rũgendo rũrũ na tũmenyerere meciria maitũ na ngoro. Ndĩrathikagĩrĩria kameme-inĩ mũndũ ũrataragĩria ũhoro wa ũrĩa meciria na ngoro itwaranaga. Rĩu ũgakĩrwo ngoro ĩgagĩthugunda maũndũ marĩa kwenda gwĩka, namo meciria rĩ magagĩthiĩ namo no maroya maũndũ, magathiĩ makĩoyaga maũndũ macio. No ũndũ ũrĩa ndĩraiguire wĩ mũnene nĩ rĩrĩ, ngoro ya mũndũ ndĩhenanagia. Ona kanua kangiuga ti niĩ, ngoro ĩrakwĩra nĩwe. Ona kanua kangiuga ĩhĩ niĩ ti niĩ ndeka ũguo, kana ti niĩ ndĩreka maũndũ maya, kana ndĩrathiĩ ũũ, na ngoro ĩrĩkwĩraga ririkana. Na ngoro ĩkoragwo na rĩrĩa wabanga gwĩka ũru, no ĩkwĩraga we menyerera. Meciria makuonia wĩke ũndũ kana ũthiĩ handũ hatagĩrĩire, ngoro yaku no ĩkwĩraga we ũmenye ndũkanyitwo.
umenyerere nĩ ũrahĩtia ngoro ndĩrĩ hĩndĩ henagia mũndũ na nĩyo Ngai witũ akoragwo na bata nayo nĩgetha twamĩiga ĩ theru twatheria meciria maitũ tũgatiga gwathĩkĩra mwĩrĩ atĩ twĩkage ũrĩa mwĩrĩ ũrenda to mwĩrĩ wendaga gwĩka maũndũ mothe na ndũrĩ thĩna guo tondũ nĩ wa gũkũ thĩ no ngoro yaku to nĩyo Ngai endaga arenda ĩkorwo ĩ theru nĩgetha rĩrĩa ũgwĩka maũndũ rĩrĩa ũgũkorwo wĩna maũndũ ũrabanga ũgathikĩrĩria ngoro yaku ya gũkania ũgatiga na rĩmwe nĩ tugaga nĩ thamiri ya ngoro ĩ hinya mũno tondũ nĩyo ĩthiaga ĩgĩkanagia mũndũ na waigua wĩna nganja mũndũ akarigwo kana nĩ egwĩka kana ndegwĩka tondũ Ngai nĩ atũhete thamiri ĩyo ya kũmenya wega na ũru tũrakĩrwo o mũthenya wokĩra ũgĩtĩkĩra Ngai akũhũthĩre nĩgetha ũikare na wĩtĩkio wa Jesu Kristo nĩgetha mũtwarane nake tũrahoywo tũkorwo tũrĩ andũ a gũkirĩrĩria mũtũrĩre tũratũra ũguo tũragweta makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ti mũhũthũ na hanini andũ maraikara mena guoya no rĩu nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩkĩra hinya gĩtũmi nĩ tondũ ona rĩrĩa gũtararĩ korona no tũramenya nĩ tũgakua kana tiguo-i rĩu korona yagĩũka yanjie gũkua andũ rĩ no ngarĩ hĩndĩ gĩkuũ kĩambĩrĩria kĩrĩkanĩro kĩratwĩra gũkũ ti gwitũ nĩ matu-inĩ rĩu challenge ĩrĩa twĩnayo nene nĩ rĩrĩ nĩguo mũthenya waku nĩ ũrĩkinya mũthenya waku wakinya-rĩ ũrĩkorwo ũhana atĩa ona nĩguo mũgathore kiugaga ũgakorwo ũhana atĩa kana nĩ korona kana nĩ kũrwara kana nĩ gũkua wĩ toro ũgakorwo ũhana atĩa na haha nĩho Paũlũ arenda gũtwarithia mũno mũndũ wa Ngai wĩnyitithanie na Ngai wega wende Ngai waku wega wende andũ arĩa mwĩnao tondũ wamamena ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ tũhoyaga kageri karĩa ũgeranagĩra nako noko Ngai arĩkũgeragĩra nĩguo hĩndĩ ĩrĩa tũkũhoya tugaga wendane nĩgetha nake Ngai nake akwende ũteithanie nake Ngai agagũteithia ũiguanĩre tha nake Ngai agakũiguĩra tha na hĩndĩ ĩrĩa mbara cioka moritũ moka tũkaririkanio nĩ Paũlũ atĩ tũtikae gũkua ngoro twĩhande wega tũgĩe na wĩtĩkio gũkĩra mbere nĩgetha tũhote gũtoria maũndũ marĩa mangĩũka mũtũrĩre ndũthiaga nywe Ngai nĩ athiaga tondũ nĩo ithuĩ nĩ tũriganagĩrwo maũndũ maikara wega ũkariganĩrwo ũkona tarĩ wĩna ũgĩ mũingĩ kana tarĩ we wĩna hinya kana tarĩ we ũhotete andũ acio angĩ matiũĩ Ngai nĩ athiaga akarehe tũũndũ twa gũtũma wĩcokere ũkoiga haiya ĩkarĩ atĩa hĩndĩ ĩyo rĩu ũkaririkana tũrerwo hĩndĩ ta ĩyo rĩrĩa yakinya kana nĩ ya mũrimũ kana nĩ ya mathĩna marĩkũ tũrerwo ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai twĩhande wega tũkirĩrĩrie wĩtĩkio witũ hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai awonaga tũkomĩrĩria na tũgathaithwo mũno tũikare tũkĩhoyaga Ngai ũyũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa thĩna woka nowe tũhoyaga nĩgetha twehererie tondũ ndũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩnengera ũngĩrwara niĩ ndingĩhota gũkũhonia no ngwĩroreire na ngũteithie harĩa ngũhota ndagĩtarĩ akũhe ndawa no wĩtĩkio na mahoya nĩ marutaga wĩra mũnene mũno hĩndĩ ĩrĩa gwaikara ũguo tũrakĩrwo mĩĩrĩ itũ tũmĩnengere Kristo nĩgetha mĩathage tondũ mĩĩrĩ ĩno nĩwe tũtwaraga kwa ngoma nĩyo tũtonyagia mehia-inĩ ona rĩmwe ũkaigua nĩkĩo rona Adamu na Hawa rĩu oguo mahenirio nĩ nyoka na caitani magĩkĩrwo marĩa itunda rĩu matiakĩrĩire na mwĩrĩ nĩgetha maingĩrie mwĩrĩ-inĩ ona rĩu nĩguo kũhana mĩĩrĩ ĩno itũ Mwathani agatũririkania atĩ tũmĩrangĩre twĩmenyerere tũtige gwĩkaga ũrĩa aratwĩra tĩ waigua gũthiĩ gũkũ ũgathiĩ waigua gwĩka ũũ waigua kũrĩa gĩkĩ ũkarĩa na ndũrenda kũmenya kana gĩgũgwĩka atĩa kana nĩ kĩagĩrĩire mwĩrĩ waku tũrerwo mĩĩrĩ ĩno itũ tũmĩige ĩ hekarũ ya Ngai ĩ mĩtheru kana nĩ moko maku ona ũngĩigua nĩ ũkũgũtha mũndũ ona kaba maikie mũhuko ũrege kũruta kana nĩ maitho maku makuonia menda ikare ĩ mĩtheru na kĩga gĩothe kĩrĩa Ngai atũhete kĩna wĩra wakĩo
na nĩ twathĩtwo ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra ciĩga iria ciothe tũhetwo nĩ Mwathani. Tũraririkanio ciĩga icio Ngai akũhete hĩndĩ ĩrĩa watua gwĩka ũndũ ũrĩa ũreka nacio, ũkacoka haha ũkeyũria atĩrĩrĩ, meciria makwa-rĩ, ũkamahũthĩra ũkareka Ngai akũhũthĩre, nĩgetha okorwo ũrathiĩ kũhũthĩra kĩĩga kĩrĩkũ ũgeka nakĩo ũndũ ũrĩa ũkũgocithia Ngai waku. Nĩguo Paulo athiaga akĩraga Kristiano, nake Ngai wona wamwĩta agũteithie no arĩgũteithagia, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na twĩciragia maũndũ mega, atũbangagĩra maũndũ mega. Ithuĩ nĩ ithuĩ tweheraga, no we ndarĩ hĩndĩ atwehagĩra, na maũndũ macio nĩ megũtũma tũikare tũrĩ atheru, tũikare tũnyitanĩte na Ngai ũyũ, nake Ngai ahote gũtwarana na ithuĩ, tondũ Ngai ndangĩtwarana na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩthũkĩtie, tondũ we nĩ mũtheru, gwake nĩ gũtheru, arenda andũ atheru. Rĩu kĩĩga kĩrĩa wathiĩ gũtwara kũrĩa gĩtagĩrĩire, Ngai witũ ndangĩkenio nĩwe na ndangĩhota ona hanini gũgũteithia, tondũ rĩu gũgũteithia atĩa na nĩ werire wathiĩ na kũu. Bwana asifiwe. Rĩu njoke njuge atĩrĩrĩ, nĩ ngũkena nĩ tondũ ciugo ici atumia moiga nĩ cinjĩkĩraga hinya, na nĩ ngwenda onawe cikaraga igĩgwĩkĩraga hinya. Rĩmwe maũndũ maritũhaga mĩciĩ-inĩ itũ, ciana-inĩ citũ, mawĩra-inĩ maitũ, no karigwo nĩ atĩa ũgwĩka. No thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Filipi, ciugo icio tugaga na atumia atĩ nĩ ndĩhotaga gwĩka maũndũ mothe tondũ wake we ũcio ũnjĩkĩraga hinya. Rĩu wanyita ũguo no rũmi ũguo, tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ ithuĩ tũngĩruta hinya tiga kwĩ Mwathani. Rĩu waririkana rĩrĩa kwaritũha, kana rĩrĩa wona nduma to rĩmwe nĩ gũtumanaga biũ, waririkana ũguo ũkaririkana ciugo ici thĩinĩ wa Filipi atĩ nĩ ndĩhotaga gwĩka maũndũ mothe tondũ wa ũrĩa ũheaga hinya. Ũgakĩra Mwathani, Mwathani haha, niĩ nĩ ndathirwo nĩ hinya tondũ wa maya ndona, nĩ ndathirwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa ũritũ ũyũ woka, ũka ũhe hinya. Rĩu hinya wakwa nĩ wathira, he hinya waku. Na Mwathani wa mwĩtarĩ no arĩũkaga, tondũ Ngai ũyũ nĩ mũnene. Ngai ũyũ ndarĩ hĩndĩ ahotagwo, nĩwe wĩna hinya igũrũ rĩa mahinya mothe, nĩwe wĩna ũhoti. Ithuĩ ona atũhotaga agatũhota, angĩkorwo thĩ yothe rĩu nĩ hanaine, andũ othe nĩ mekunĩkire kanua. Na ũhoro ũcio nĩ ndĩrawĩciragia ngoria Mwathani, nĩ kĩhihi gĩatũmwo gũtuĩke atĩ thĩ yothe andũ othe nĩ megwĩkunĩka kanua, kahihi twarĩtie maũndũ matangĩkũgocithia, katũinĩte nyĩmbo twagĩrĩirwo nĩ kũina. Nĩkĩ Mwathani? Ngaigua Mwathani tũteithie. Angĩkorwo tũnua twitũ nĩ twagĩte kwaria ndeto ciaku, tũkaria ndeto ingĩ, tũiguĩre tha Mwathani, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtũkunĩka kanua ithuothe thĩ yothe hatarĩ na gĩtũmi, harĩ ũndũ wonete. Ndĩrera Mwathani tũiguĩre tha Baba, tũiguĩre tha, nĩ tondũ ũũ tũikaire tiguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũikarĩte. Rĩu ona ingĩtheka ndũngĩnyona, ona ingĩkũnyira ndũngĩona, tondũ nĩ ngunĩkire kanua. Na Ngai arenda tuonanage, tũgakenanĩra na tũgeka maũndũ twĩ hamwe, tũkaragia tũkĩonanaga. No rĩu ihinda ta rĩrĩ mũreke tũhoe Ngai, gĩtũmi nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩĩga kĩmwe icio ndĩragweta Paulo oigaga tũcimenyerere. Okorwo Ngai nĩ onete kĩĩga gĩkĩ gĩa kanua gĩtiramũgoca, gĩtiraria ũhoro wa ndeto ciake, kĩraria maũndũ mangĩ. Na ngaigua Mwathani ambĩrĩirie nani, Mwathani njiguĩra tha, na rekei tũhoe Ngai atũiguĩre tha, nĩgetha Mwathani atuĩke wa gũtwehereria maũndũ maya mothe, twĩcokere nĩgetha Ngai acoke gũtuĩka wa gũtwarana na ithuĩ. Icio nĩcio ciugo iria Ngai athiĩte akĩndirikanagia, na agacoka agatũmĩrĩria atĩ ta ũrĩa Jerusalemu yarigicĩirio nĩ irĩma. Ciugo ici ci thĩinĩ wa Thaburi 125, atĩ ũrĩa Jerusalemu yarigicĩirio nĩ irĩma, ona ithuĩ twĩte Mwathani atũrigicĩrie, nĩgetha tũkorwo tũrĩ agitĩre nĩwe, tũhote kũhotana mbara iria tũragerera. Na tondũ Ngai witũ Jesu Kristo nĩ ahotanire na agĩita thakame nĩgetha tuoherwo mehia maitũ, arenda mũheri, mũndũ ũrahera,
mwiriri urahera na undu uria ungenagiria atiriri Ngai witu atuhagira mehia na ndacoka kumaririkana na tuohera agatunyita wega na nitukwira gugu hindi ya githungu uria kana mutumia anyitaga kana agakamenyerera kaguku nako gagakomerana ni kanini na kamba mathagu tuguku tucui tuothe onoko tuigana atia tukaiganira hau Ngai witu niguo arenda tuhane na riu gacui karia kangikiura na hau ithe gatigwithi kuria to nikeheririe rekei twage kwieheria mathagu-ini ma Mwathani nigetha agatuhumbira toguo Jerusalemu yarigicĩirio nĩ irĩma thoyoka haicĩrĩra harĩa megũkũ kĩanda makona thũ Ngai witũ atuĩke wa gũtũrigicĩria tuikare tũrĩ arigicĩrie tuikare tũrĩ arangĩre na to nĩ Ngai mwega mũreke tũmwĩrirĩre o mũndũ haku nani hakwa kũrĩa kũhĩtanu tũthaithe Ngai atũrekere twĩnyihĩtie biũ nigetha Ngai witũ ndatiganagĩria andũ ake arĩa endete atuĩke wa gũtũtheria na wa gũtũrekera na nigetha tũcoke gũcoka raini tũcoke gũkorwo twĩ rũmwe nake nĩ ũndũ ũcio tũkĩrĩ na wĩra wa kũruta to mwĩrĩ ũyũ nĩ wa thĩ na wĩkaga maũndũ ma thĩ rĩu ũngĩũthikĩrĩria nĩ ũkũra tũrũgame wega tũnyitane wega twendane o mũndũ ena kĩheo kĩrĩa Ngai amũhete tungata Ngai nakĩo ũngĩ nĩ mũinĩre biũ totakaina rĩngĩ ũngĩ nĩ mũhunjia nĩ ahunjie biũ tatakahunjia rĩngĩ ũngĩ nĩ mwathĩki athĩka tu tiga ona andũ mona ta wĩ mũkĩgu athĩka tu tondũ kĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete o wĩra ũrĩa Ngai akũhete wĩtĩkĩre gũtirĩ mũndũ acarie kĩheo gĩakwa nĩ kĩrĩkũ nĩ ndirikana twĩthĩ mbĩgua he mũtumia waikaraga o hau thutha na ndaragia mũno no arĩ mũhoi mũno na ona ũmũthĩ ũyũ nĩ tũririkanaga atĩ ahoyaga ihoya Ngai akamũigua na agatuĩka wa gũcokia icokio kũringana na ũrĩa mũtumia ũcio ahoya na ona ndangĩahotire kũina rwĩmbo igue haraihu no nĩ endete Ngai na Ngai nĩ amũhete kĩheo gĩa kũhoya wĩrore kĩheo gĩaku nĩ kĩrĩkũ ũkĩhũthĩre tondũ okorwo nĩkĩo habacĩte harĩa ũrĩ tondũ kĩheo gĩaku ndũrahũthĩra nĩ ũndũ ũcio rekei twende Ngai ũyũ na twĩtĩkĩre Roho wa Mwathani atuĩke wa gũtũtongoria atumia mũthenya ũyũ witũ kĩrĩa ingĩgweta no ngwetire njuge mũmenye atumia ũguo tũraina tũrĩ andũ a bata na ũrĩa ũngĩkorwo nete ndarĩ wa bata agaikia maũndũ akoiga nĩ ũhoro wamo Ngai agũteithie ithuĩ tũtirĩ agũthinĩkania tũrĩ akũnyita mũthuri wega tondũ nĩ kĩheo hetwo nĩ Ngai mũthuri nĩ mũthamaki na athurĩtwo nĩ Ngai na nĩwe wĩna kĩrathimo nĩ njĩraga atumia anyinyi ũguo mũthuri nĩwe ũhetwo kĩrathimo gĩa ciana ciaku nĩ Ngai na ngiuga kiugo nĩ ikũharagana mũthuri atĩo tondũ nĩwe Ngai arũgamĩtie mũciĩ ũcio igongona rĩa mũciĩ ũcio mũthuri arorwo wega tondũ ũguo nĩguo wehĩtire hĩndĩ ĩrĩa mwanyitithanagio onokorwo mũtianyitithanirio nĩguo ibuku rĩrĩ rĩratwĩra rĩu ũikare wĩkĩrĩte hinya na nĩ kana tondũ okorwo kũrĩ andũ enyihia nĩ atumia mũtumia nĩ oĩ kũhera mũtumia nĩ oĩ kwĩnyihia na mũtumia nĩ oĩ kũhumbĩra maũru akahumbĩra mũthuri akahumbĩra mwana na gũgacoka ona wathiĩ ndũrĩ kĩndũ kuona akageria gũthondeka kũrĩa kũhĩtanu rekei tũikare ũrĩa Mwathani endaga wendo mũingĩ tha nyingĩ gũteithania kũingĩ kũiguanĩra tha gũtwarana na tũtigae gũthinĩkania rĩrĩa kwaritũha tũgaturia maru tũgeta Mwathani na nĩ okaga nake nĩ okagĩra mũndũ ũrĩa wĩtheretie hau nĩho tũrerwo tũnyite mũno mũndũ ũrĩa wĩtheretie mũndũ ũrĩa ũrathĩkĩra kiugo kĩa Ngai
mundu uria uratwarana nake utehakite giko aturia ndu ete Ngai uyu Ngai ni amuiguaga. Ni undu ucio Ngai araturirikanagia tuikare meciria maitu me matheru, ngoro citu itheru, mĩĩrĩ itũ tũtamĩtokoyanĩtie na maũndũ marĩa me thĩ ĩno, tondũ Mwathani nĩ aroka gũkũ ti gwitũ, na arĩa maikaire wega nĩ marĩmũkayagĩra akamaigua, na arĩa maikarĩte wega metigĩrĩte na mathikĩire Ngai ũyũ nĩ makonana nake mũthenya wa gũkua wakinya, tondũ gũkũ tũtiratũra. Nĩ ũndũ ũcio Ngai atũiguĩre tha. Atumia thengio nĩ wĩra mwega, mũrũgamie mĩciĩ, ndũgetĩkĩre mũciĩ ũharagane, ũhande wega, ũrũgame wega, kwaritũha ũkeumĩrĩria ũkehanda wega, ũgeta Ngai na agoka. Kana wĩ wiki kana ũtigĩtwo wĩ wiki, ũrũgama wega, tondũ Mwathani aroiga nĩ gwĩtheria we handũ haku na niĩ hakwa, nake Ngai agagũkĩra. Bwana asifiwe. Rũgamai tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Baba nĩ tondũ nĩ watwĩra maũndũ marĩa ũkwendaga tũmenye. Nĩ ũkuonete gwĩ kũndũ Mwathani tũtubĩte tũkera, tũkaga gũikara ũrĩa kwagĩrĩire Ngai. Nĩ twakũhoya ũtũhe wendo mũingĩ kũrĩ arĩa tũtindanagia nao. Twakũhoya ũtũhe tha nyingĩ nĩgetha ona arĩa matarĩ tũkamahe. Twakũhoya Mwathani ũtũhe ngoro ya kũrekanĩra. Twakũhoya Mwathani ũreke tũikare ũrĩa wega waku ũtariĩ, nĩgetha twaikara ũguo twagũkenia na tũkamenyerera mĩĩrĩ itũ Mwathani, tũtikae kũmĩhaka gĩko. Ciĩga iria ũtũhete Mwathani tũcihũthĩre ũrĩa wathanĩte. Ngai witũ twakũhoya nĩ ũrĩa itũiguaga. Nĩ ndarathimithia ũrĩa wothe wĩ nyũmba ĩno Ngai, na ndahoya Mwathani kiugo kĩu ũkũheanĩte to ti gĩakwa, kĩgwe tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru ngoro-inĩ citũ, nĩgetha tũthiĩ tũkĩgĩthamumagia kiumia gĩkĩ gĩgũthira, na nĩgetha tũhote Mwathani witũ gũtwarana nawe. Nĩ watũririkania tũrĩ agendi gũkũ thĩ na nĩ tũrĩ miuma, na reke Mwathani witũ ndagĩka ya mũico tũtikanathiĩ tũtarĩ kũrĩa tũrorete, tũtarĩ na ũrĩa tũgũthiĩ gũkora. Reke tũkũnyite wega, nĩgetha twatwarana nawe Ngai tũgatũrania nawe, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Oh
kahinda kega tuheo kĩrathimo nĩ mũtungatĩri na nĩ ngũtongoragia njĩtagwo Gladys Nyoka Biwasami. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndĩramwĩra athiĩ akĩngitagĩra na akĩndongoragia na ũtheri wake. Ngai amũrathime. Ngai twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku mũingĩ. Thengiũ nĩ ũndũ indo ciothe njega ciuma kũrĩ we, ici iheanirwo mwathani nĩ ũndũ wa ũtungata wa Mothers Union. Ũcirathime na ũrathime wothe ũtambũrũkire guoko nĩgetha aheane. Ũgĩhoe mwathani ũtuĩke wa kũmongera ingĩ nyingĩ nacio ici igĩturanĩra ũtungata-inĩ wa Mothers Union. Rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ kĩũmbe na gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩtanĩtie rĩtwa rĩaku. Twakwa nĩ wega to ti wĩga witũ mwathani, no nĩ wega waku, na gũkorwo tũrĩ ho Ngai tiga tũgwĩkĩte wega, no nĩ tha ciaku nyingĩ iria ũtũkinyĩrĩirie. Na nĩtũkoragwo kũgoca mũno tondũ wa maũndũ marĩa mothe tweka mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩtongorio nĩ atumia makĩria magĩtũririkania muoroto wa kwaga gwĩtukana maũndũ ma gũkũ thĩ, no twerũhio tũhana gwĩtwo gwitũ, nĩgetha tũrũgame mwathani na tuonanie ũrĩa Kristo nake onanirie. Twahoya mwathani ũtũgarũre na ũtũteithie mũndũ o mũndũ gwĩthuthuria na amenye ũrĩa arũgamĩte. Na Ngai nĩtwahoya kĩrathimo gĩaku nĩgetha gĩikare igũrũ rĩa ũmwe witũ, na makĩria tũtũre tũkwendete. No tũkwenda mwathani ona rĩu gũka mbere yaku na ũndũ wa kũrehe aitũ arĩa matekũigua wega mĩĩrĩ, amwe me mathibitarĩ na angĩ me mũciĩ, amwe nĩ arĩa twĩtainio nao na arĩa tũtaraini hamwe nao, ona angĩ arĩa mwathani tũthoma nao kanitha ũyũ. Ngai nĩtũkwenda kũmaririkana tũkamana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ihinda rĩrĩ ritũ mwathani wĩtĩkĩre kũmonekera. Makĩria Ngai ũmahe wega waku wa na igũrũ, ningĩ Ngai ũthare ngoro ciao nĩgetha cikare ikwĩhokete na ikwendete. Na Ngai we ũgocagwo, ũteithio othe maraheo nĩ mandagĩtarĩ, Ngai we ũtangĩgĩa ho mwathani watuĩka wĩra wa tũhũ. Na rĩkĩo mwathani tũragũtũma na tũkahoya mwathani ũmetĩkĩre gũgwĩtĩkĩra na gũkwĩhoka ona arĩa mekũremwo nĩ kwĩhoera. Tũkũmaririkana angĩ akũrũ arĩa tũthoma nao kanitha ũyũ mwathani, arĩa matahotaga gũka nyũmba-inĩ yaku na ũndũ wa kũremererwo, ona Ngai no tũramaririkana o harĩa marĩ, o mũndũ gwake ũmũririkane na ũmũhe wega waku wa na igũrũ. Tũkwenda kũmaririkana angĩ Ngai ithe witũ makuĩrĩirwo nĩ andũ ao, wĩtĩkĩre Ngai kũmahoreria na kũmahe ũhoro wa gwĩtĩkĩra na kũrekia Jehova, nĩgetha Ngai ithe witũ macoke kũgĩa na thayũ makĩruta wĩra ũcio wa gũcokia mĩĩrĩ tĩĩri-inĩ. Ngai ithe witũ mahe hinya waku na mahe ũteithio ũbataranĩtie. Na rĩu Ngai mwene hinya wothe, tondũ nĩ ũĩ mabataro maitũ tutanakwĩra, Ngai ithe witũ akũhoya nĩgetha ũtũhingĩrie marĩa tũkwĩrĩte na marĩa takwĩrĩte, nĩgetha Ngai makinye gĩtĩ-inĩ gĩaku tuone riri waku na wega waku. O twetereire gũcoka gwaku gwa kerĩ Ngai, gĩtue moko-inĩ maku ũtuongerere hinya na ũhoro wa gũgwĩtĩkia na kũrũgama thĩinĩ waku tekwenyenyia maũndũ ona marĩkũ, na ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũrũgame na igũrũ. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai ũcio twamũneana, Ngai ũcio aromũtirĩra gĩthithi gĩake, Ngai ũcio aromũrekera makinya-inĩ manyu kũrĩa guothe mũrĩthiaga. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũrogĩikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre menyete mwathani na mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Rĩu kĩrathimo kĩa Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru kĩrokĩgĩa na inyuĩ na kĩrotũrania na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, gĩthiĩre na ũhoreri mũkagocithie Ngai wanyu. Kwaya mũtũhe rwĩmbo rwa kuma. Rwĩmbo rwa kuma namba 198 na 98 ũkũganda Ngai.